0710-520-520. Kana 0722-109-879. Craven Estate. Crave for quality. Orege nitwacokire ni mitambo ya Inooro TV. Ni kwageirie na wongerereku wa airetu na atumia aria meikagia ugwati-ini makiruta nda ni undu wa kwaga motungata ma ugima wa mwiri wa uciari hindi ya king'uki kia murimu wa COVID-19. Une kuringana na riboti iria irekereirio ni ikundi tiganite iria cirubanagia na ugima wa mwiri wa uciari thuthuria uria wikeirwo mabururi-ini matano ma gitaru kia Africa. Kuringana na uthuthuria uria wekirwo gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa gatatu mwaka wa 2021 ni ikundi itiganite iria irũmbũyanagia na ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari kuri airetu na atumia. King'uki kia mũrimũ wa COVID-19 giatigire gikundi gĩkĩ kia andũ hatĩka-inĩ ni ũndũ wa kwaga motungata maya: curfew, thibitari kuhingwo, thogora wa igũrũ wa motungata hamwe na thibitari gukorwo iraihĩrĩirie nĩ imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa atumia na airetu macamanirie nayo ĩrĩa yacũngĩrĩirie gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari. We have social distancing, so ukienda hospitali unakuta watu wachache tu ndio wanahurusiwa. Sasa ukienda saa zingine unaenda unakuta sasa unakaa muda mrefu, ama saa zingine haupati hiyo huduma ambayo ulikuwa unataka. We have seen a slight increase on the number of people seeking abortion services and post-abortion care across the 5 African countries. Why? Because if there is no contraception, people will have unwanted pregnancies and they want to deal with those unwanted pregnancies. Bũrũri-inĩ wa Kenya gĩcunjĩ kia 20% marĩ na ũritũ wa kwamũkĩra ndawa cia kũbanga ũciari. Gĩcunjĩ gĩa 18 nao makĩgĩa na ũritũ wa kwamũkĩra motungata ma kũruta nda, na kĩo gĩcunjĩ gĩa 5 marĩ na kĩhĩngĩca makĩenda kwamũkĩra motungata thutha wa kũruta nda. Abortion as one of the reproductive health care services is limited in this country under the Constitution. That while the Constitution acknowledges that abortion is a reproductive health care, the Constitution only allows a limited number of healthcare professionals that it calls trained health professionals. These are nurses, midwives, and clinical officers, and only to avail abortion care services in emergency situations. Gĩcunjĩ gĩa 10 makĩritoherwo magetha motungata ma atumia arĩa magĩte ciana, na kĩo gĩcunjĩ gĩa 17 makĩgĩa ũritũ wa gwetha ndawa cia HIV. Tena walikuwa wamesema stay at home, mukae nyumbani. So when you go to the health facility you find there's also the healthcare providers hatusemi walifanya vibaya, but they were trying to implement what the government had said. So you find that telling you, what are you doing here? Are you sick? Because the sexual reproductive health haikuwa kwa ile essential services that people should go and seek. Mamwe ma mawatho marĩa mekiretwo nĩ thirikari ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 matũmire motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari kũrĩ airĩtu na atumia ũhũthio, ũndũ ũrĩa watwarĩrĩire amwe gwĩkora makĩoha nda matabangĩire. Young people are right holders. Those adolescents are right holders like you and me. And in acknowledging them being right holders, the Ministry of Health has gone ahead and developed a policy guideline on access to reproductive health care for adolescents, including contraceptives. Gũkĩrĩ ũguo ataramu mendekithĩtie hamwe na mangĩ, thirikari ikeharĩrĩria tene nĩguo ona rĩrĩa kũrĩ na ũgwati ta wa COVID-19 ũheani wa motungata o mothe ndũgathingithio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mũrutwo ũrĩa ũrathiĩte na gĩcogo kĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thukuru thutha wa mũciari wake kwaga mbeca cukuru-inĩ wa Kangaru kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩonete ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. No na gũkĩrĩ ũguo magana ma arutwo angĩ marĩ kĩgirĩko-inĩ o ta gĩkĩ aciari ao makĩrigwo ũrĩa mekũmaingĩria thukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Karo Kinyugo Mwaũre na riboti ĩno. Muthenya wa gatatu kiumia gĩkĩ nĩrĩo riboti ya Lawrence Mũrĩmi na mũciari wake yaihũrire nenda-inĩ thutha wa Mũrĩmi gũthiĩ cukuru-inĩ wa anake wa Kangaru akuĩte gĩcogo
akirugamirira marihi ma thukuru thutha wa muciari wake kwaga ona king'otore gĩa kũmũingĩria form 1 no cukuru ikiuga no nginyagia methe bithi niguo aingĩre kirathi. Naomba tu saidizi. Tumejaribu basali, tumejaribu nini, lakini hakuna kitu imewezekana. Na waomba tu mwenye ako na uwezo anisaidie niweze kusoma, niweze kusaidia mamangu kwa hii umaskini. So mimi niko desperate, naomba msaidizi mwema mtoto asome. Mathaa 24 thutha ucio murimi ni ahuritwo maithori ni andu a wendi mwega aria mamurihire githomo kurutia kirathi gia form 1 o nginyagia form 4. Ciiko iria cirehete okengu mothio-ini ma murimi na muciari wake. When you come to Kagaro, just work hard, ensure you work hard. Kagaro is a good school and I'm sure that you are going to realize your dreams. Ona thengia wa minister wa githomo George Magoha kuga gutire murutwo ta kuingira secondary unyihu wa besha urumite aciari kuna. Guko itura-ini ria mukuru kwa Ruben tutungetwo ni muhatikano wa aciari magithie gucariria ciana ciao basari. Kabisa sina kitu, ndio nang'ang'ana nione kama nitapata. Maoni yangu ningekuwa nataka mtoto aende shule, aendelee kusoma, ndio hizo vitu zingine nitafute baadaye. Lakini ukijaribu kwenda unaambiwa vipi? Kwa shopping ile nimefaulu kupata kwa marafiki ni viatu tu peke yake. Sina kitu kingine na mtoto anahitaji kusoma. Sasa naomba usaidizi kwa Wakenya wenzangu. What is happening to the sub-county director there? Why are those children not in school? They should be mobbed and taken to school at peace point, not gun point. Yeye nyakuwa na upeleke shule. Using ngao, we have chiefs, we have the provincial administration. I don't want to hear stories in the media. Tiga marihi ma mathomo indo iria ingi cirabatarania makiria cukuru-ini cia gukoma ni ta ithanduku, mukondoro, mirengeti, mashuka, ndoo, taratari, neti cia rwagi, indo cia kuhuthirwo ni mundu kiumbe ta mikinyi, dawa, tauro cia theru na mathabuni, uniform cia mathako na cia guthoma gatagati-ini ka indo ingi nicio cirituhitie ikinya riri ria kuingiria ciana thukuru. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.